Gwatinda mĩhang'o ya gũkũngũĩra mwana wa kairĩtu thĩ yothe kũrĩa anyiti itemi o ũndũ ũmwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari igĩkĩrĩra na gũthing'ĩrĩria airĩtu gwĩkĩrĩra kĩo nĩguo gũtuĩka atongoria a rũciũ. Kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũnini wa ngavana Caroline Karũgũ nĩatũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga mwana wa kairĩtu abatiĩ kũnyitwo na ũritũ na ndabatiĩ gũkorwo agĩthutũkanio na njĩra o yothe. Tuge atĩ kwĩna empowerment ya atumia no nĩ aka nĩ ya kanua. Rĩrĩa kũrĩbadilishwo katiba nĩ tũrenda mbeca youth department ĩyo ya youth department ya women ĩrehwo mashinani na ĩrehwo na mbeca. Kũhana ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Plan International Mary Chege nĩorĩtie thirikari gũtigĩrĩra airĩtu nĩmagĩa na mĩeke ĩiganaine na ya arũme hoka nĩ mĩeke ya ũtongoria o ũndũ ũmwe na gũtindĩkĩrĩria watho wa maiganania wa two-third gender rule. No mũhaka atumia maheo an equal platform kana gũkorwo kwĩna waraganu wa opportunities iria ciĩkuo kwĩra airĩtu othe no matuĩke atongoria na nĩ tũkwenda kũmahe that opportunity nĩgetha mathiĩ cukuru na mathome matikahike tene gũtigatuĩke kũrĩ ũndũ kũgiria mathome wega nĩgetha magatuĩka atongoria. Tukahota kũmahe projects cigũtũma magĩe na mbeca mũciĩ nĩgetha matige twana twa tũirĩtu tũtige gũtuĩka nĩtuo tũrĩhikaga nĩgetha mone rũracio. Alice Salaita nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa secondary kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia airĩtu agĩthingata kuga nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kũnina kaimana kũgimario kwa airĩtu kuoha nda tene kũrĩ arutwo a airĩtu a thukuru ũndũ ũmwe na kũhikithio kĩa hinya. Tunakuwa na programs nao wanatufundisha hiyo kukatana na mimba za mapema, kukatana na ndoa za mapema. Alafu sasa mimi nilikuwa na hiyo moyo wa kumalizana na hiyo mambo, hiyo mila ya kitambo. Ihinda-inĩ o rĩu aciari a mũrutwo ũrĩa warĩ wa University ya Moi na ũrĩa woragirwo na njĩra ya kĩũnyamũ nĩ mwanake ũrĩa kũrerĩkana marĩ ndũgũ nake Naftali Kĩnuthia no mararĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao kuona gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. I am talking to our lawmakers. Please review the laws because some people are taking advantage of the law. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.